Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio aikari a itũra rĩa Mũgamba Ciora Mũrindũko Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrũmĩrĩra therũ ici iria ikoretwo ikĩingĩra mĩgũnda-inĩ yao na kwananga irio. Kũringana na Mary Njenga ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ therũ ici ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao ikaunanga mbembe na kũgũithia iria ingĩ ũndũ ũrĩa mbembe ici iratigwo itangĩciarana. Nĩ ndererũ iria itũthĩnĩtie bandũ ba mĩaka ĩrĩ gũtirĩ kĩndũ tũkethaga ona tũbandĩte ona twĩkĩte irakua kinya irio nyũmba tũkaga kinya gĩa kũrĩa ona tũgũrĩte mũtu. Aikari aya maugĩte atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhetũku o kĩmera mahanda marĩ na mwĩhoko wa kũgetha, mekoraga marĩ na kĩmako kuona atĩ therũ ici ciũkaga na ikanjia kwananga irio ici. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũrona thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, irarĩa ciothe. Tũrakora mũgũnda ũthũkangĩtio tondũ ona itirĩaga atĩ ikarĩa igatigia. Irarĩa ikaunanga mbembe igathira biũ, ona nginya mahuti ma ng'ombe no mage. Aikari aya maugĩte atĩ ng'aragu nĩyo ĩmakũrĩire maitho kuona atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnene makũgetha mwaka ũyũ, makiuga atĩ namba ya therũ ici ĩthiĩte na mbere na kuongerereka itũũra-inĩ rĩrĩ. Na inyuĩ nĩ mweyonera muona atĩ nĩ igerete ngero. Na rĩu kĩrĩa gĩtũng'etheire nĩ ng'aragu. Ithuĩ tũtikũgetha kĩndũ kĩmera gĩkĩ, na imera ithiĩte na hau kabere gũtirĩ kĩndũ tũtiagethire nĩ ũndũ wa therũ ici, na nĩ iciaranĩte biũ gũciarana. Ciarĩkania na mbembe cirarora marigũ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari aya na marũrũ makiuga atĩ ona meta rũhonge rwa kũrira nyamũ rwa KWS matiĩkinyagia itũũra-inĩ rĩrĩ. Rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa KWS gwetha njĩra cia kũingata therũ ici kuona atĩ nĩ ikoretwo irĩ gĩtango kũrĩ o makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Mũrindũko kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.